Micemanio-inĩ ya kũgayana kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kĩgĩna kĩa NGCDF icigo-inĩ cia ũmbunge nĩkuo ambunge marahũthĩra kũhũrĩra ndebe bata wa kĩgĩna gĩkĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Is because the money that is sent to the constituencies is a conditional grant. It cannot be amended, not by the committee, not by the member of parliament, not even by the board, because it went through a process of public participation where the people prioritize the project. It went through the vetting to ensure that it is a CDF compliant project, and you can see that in very few months, in very short periods, you can see projects springing up when they are done by NGCDF. Kũringana na mũmbunge wa Ndagũrĩti ya mũhuro John Kĩarĩ, arauga ti wega gũteanĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ, akĩũria mũingĩ kũracũria maitho mao wega na kuona tabarĩra nyingĩ iria ciĩkĩtwo kumana na gũbangwo wega na ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ matũũra-inĩ. As a country, throw away the baby with the bathwater. Parliament, as we speak, is working and burning the midnight oil to see how well NGCDF can sit in the laws of this republic. And you could see even the courts were magnanimous enough, noting the use and the prudent use of NGCDF and the impact on the ground. They were magnanimous enough. They went short of doing away with NGCDF because they could see the impact on the ground. Mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ akiuga wona kĩgĩna gĩkĩ kĩagathĩkwo gatiba-inĩ ya bũrũri, ateti nĩ mekwaga gũkĩhũthĩra kwĩyaka kĩũteti, no mahotithie bodi iria ithuragwo nĩ mũingĩ gũbanga wega tabarĩra iria mũingĩ ũrenda cirutĩrwo wĩra matũũra-inĩ. Maũndũ matige gũtinda magĩthumbũra andũ arĩa matarĩ na hinya, keba twĩkĩre harĩa katiba-inĩ nĩguo ũhoro ũyũ ndũgacokaga gũtuĩka nĩ ũhoro wa siasa rĩrĩa gĩthurano kĩroka. Mũingĩ ũkoretwo ũgĩteithĩka na kũiyũkia mũbango wa kĩgĩna gĩkĩ matũũra-inĩ, ũkiuga ũheani wa basarĩ gwakwo gwa ceceni cia borithi na macukuru nĩ gũkinyanĩire na gũkaguna mũingĩ, no makoria handũ ha gũteanĩrio gũbangwo mũtaratara mwega wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gĩtikahũthĩrwo nĩ ateti kwĩgathĩrĩria. Ũhoti wa gũthomithia ciana nginya macukuru-inĩ na ciana ingĩ cia aciari ao nĩ makuire, koguo matirĩ na mũndũ ũngĩ marorete igũrũ, marorete ho CDF. Igoti nĩrĩo rĩathanire kĩgĩna gĩkĩ gũteanĩrio gũgĩgakinyĩra nĩ mũthia wa mwaka ũkĩte, na ambunge makendekithia mũbango wa kĩgĩna gĩkĩ kũgathĩkwo gatiba-inĩ ya bũrũri nĩguo gĩtikahuke, ũguo mũingĩ rĩu ũkĩheo mweke wa kũheana wendi wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.